Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩrĩo ndemu ĩno ya mũndũ kĩũmbe mũgũnda-inĩ wa Ndanga Makũyũ yagwetirwo ndũmĩrĩri-inĩ ya mũnini wa komishna Maragwa gũkorwo ũgwati-inĩ wa kuna. Na nĩrĩo aikari makinya 300 kĩanda kĩa ndemu ĩno merirwo mathame na kwaga ũguo mathamio kĩa hinya na rĩu me thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makũyũ. Ĩndĩ gũkũ magĩkaya kwaga indo cia kĩmũthingi. Ũndũ ũcio tũrwarire homa kuo tondũ mĩkondo ĩrĩa tũrakomere ti mĩega. Ona citingĩatũiganire, koguo amwe mararire maikarĩte thĩ, angĩ magĩakia mwaki gũkũ nja, tondũ nĩ watho warutirwo na tũkĩrwo ũrĩa wothe ũgũkorwo kuo, ekũnyitwo na thitangĩrwo kwenda kwĩyũraga. Marauga merĩtwo nĩ wathani wa matũũra gũthiaga mũciĩ kũrĩa, ĩndĩ aingĩ ao makiuga matirarĩ na irio mĩciĩ-inĩ. Ũguo ta rĩu ira tũrerĩtwo thaa 9 tũkorwo tũkinyĩte gũkũ, tũragĩũka thaa 9, gũtikĩrĩ capa. Ciana na atumia na athuri akũrũ na angĩ disabled, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tũrona mũndũ tiga gũcera maracera, na ndĩracokeria administration ngatho tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩrĩria. No arĩa mena kũu, arĩa mena kũu mena misaada na arĩa angĩ, na no njende kũ address nginya ona deputy president amenye atĩ gũkũ Makũyũ andũ nĩ arekererie matirĩ kĩndũ, na no mũkona mĩkondo ĩrĩa othe marakomera hwaĩ marwarĩte nginya maratwaragwo thibitarĩ ũtukũ nĩ tondũ wa asthma na maũndũ marĩa mangĩ. MCA tũtirĩ twamuona gũkũ, MP tũtirĩ twamuona gũkũ. Gũkĩrĩ ũguo marenda kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ndemu ĩno ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa marauga ndĩrĩ na ũguni kũrĩ o. No twetherwo a permanent solution tondũ kwĩra andũ maume nĩ ũndũ wa ndemu ĩkau nĩ kaũndũ temporary. Ndemu ĩno ndĩkweherio haha rĩ, kana etũhe ũndũ wa gũtũteithia ndemu ĩno tũteithĩke nayo rĩ, nĩ kaba ithuĩ wananchi a Gatĩa as a community tũnyitane ĩno ndemu ĩtweherere. Na yatweherera rĩ, nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ mũno makĩria ya ũguo ĩteithagia mũndũ ũyũ ũmwe e iki. Tũtiĩthamaga o twaigua mbura tũkagaga gũkoma, arĩa angĩ me toro makomeire makomete makoroba makĩrĩa nyama. Ithuĩ twĩna kĩeha kĩu tondũ tũgũroria ciana nako tũtirĩ nginya kĩ, tũtirĩ ona kĩ tũkuĩte, nĩ tũramaka mũno. Thukuru igĩcokererio mwambĩrĩrio ũyũ tũthiĩte makĩria ma aikari 250 nĩo matoĩ kũrĩa magakorwo makĩrora angĩkorwo ũgwati ũrĩa ũmang'etheire wa ndemu ya Ndanga no ũgũkorwo ho. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.